rĩngĩ tũkamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ tukauga asante sana kũrĩ inyuothe mũratwarĩria na njĩra ya SMS na njĩra ya ona Twitter. Nĩ ndĩrona andũ marĩtie mũno Twitter na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Instagram. Ndona marakenio mũno nĩ kĩbindi gĩkĩ na makauga he mũranjĩra atĩ thĩinĩ wa Twitter he mũranjĩra ithe wao ũrenda kũmũtwara thibitarĩ oro rĩu tondũ nĩ maigua na mona ena thĩna atĩ acokete gũkira ndararia arĩherwo irio akarũma iciko igĩrĩ no rio thĩna wake ndararia no gũkira akauga sawa. Tuna daktari Kinothia Njenga internal medicine na ningĩ Peter Mwangi rauga atĩ ahonokire ciarana ena thĩna wa appendix agathi thibitarĩ imwe ciĩtaga nĩ cia bata mũno no arĩ misdiagnosis. Koguo nĩtũrĩkua na itherũ mũno atĩ mũthuri arathiĩ ararekio kĩgathĩ na agĩcaga na agaeta Ngai na ndarĩ na thĩna kĩrĩa hagĩrĩire rĩ na nĩho haha rĩu ona ithuĩ twĩta mandagĩtarĩ tũhĩtagia nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ wĩragia angĩkorwo nĩ mũndũrũme kwanja mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo na ũritũ mũno tondũ mũndũrũme agĩoka kwĩ nĩ haratura nĩ rĩrĩa rĩ ũkona mũndũrũme aingĩra gwaku thibitarĩ ategũturwo teta okorwo nĩ mũndũ waturwo nĩ nda wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria wĩke mathugumo ũgĩcoke wĩke nyamũ ĩtagwo hemogram na hemogram rĩ nĩyo ĩgũthanagia especially hau ũroraga kana nĩ white count tondũ jesi cia mwĩrĩ thakame-inĩ iria irũaga tondũ ĩngĩkorwo igũrũ na wambe ũroreyo the other thing ũcoke ũrore na higo no ũceke no ũceke ini tondũ nĩ tuge atĩrĩrĩ ndũkĩũĩ tondũ no ũkorwo mũndũ ũrĩa wamuonie ndanĩkĩ nyonete arwaru aingĩ mũno mokaga ona hakwa makanjia kuga maronekanire mena typhoid maronekire mena ndiĩ kũrĩa diagnosis ĩno yumaga ya H pylori na ndawa cio ciĩ goro cimaga H pylori ĩno ĩrarĩrio o kũndũ wathiĩ wĩragwo wĩna H pylori o kũndũ wathiĩ ũrerwo wĩna typhoid kana wĩna amoeba na njĩra arwaru nĩ atĩ ĩyo ndĩngĩkũraga rũciũ wagĩrĩirwo we wĩtarĩta wĩũria nĩkĩ kĩngĩũraga mũrwaru ũyũ narua okorwo nĩ amoeba ona no ũtĩki thikũ ĩmwe kana igĩrĩ ũngĩkamĩnyita wacoka wona indo icio rĩ ndwĩke test rĩu kĩrĩa kĩndakaragia nĩ atĩ ũrona mũrwaru nĩoka nĩ athondekwo na ũngĩria ndagĩtarĩ ũcio nĩkĩ gĩatũma mũrwaru ũcio athiĩ no akwĩrire areciria tondũ nĩ gwĩciria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ ũĩ nĩkĩ gĩatũma athiĩ okorwo ndũĩ rĩ tũkĩrĩ na test ona scan no ũgĩtiga gwĩka CT ũgĩke ultrasound na ultrasound actually nĩyo more specific ya gũceka appendix tona tene noyo yekaga ũrĩa ndũgĩkenanĩri ngoro cimaga 1,000 2,000 kana 500 tondũ gũkoragwo na timeline mĩrimũ ĩno rĩu ona ena mũnyaka tondũ he kĩndũ gĩtagwo aortic aneurysm na ĩyo nĩ harĩa mũkiha ũrĩa mũnene wa nda ũngĩrapture na ĩngĩrapture ũkoragwo na mathaa merĩ matatũ no akua no test ndĩekirwo na nĩ andũ aortic aneurysm aortic aneurysm andũ ayo koragwo kaingĩ andũ arĩa me family kana andũ arĩa me pressure ĩno ĩtarĩ controlled nĩ pressure kũingĩra mĩkiha-inĩ rĩ ĩthiaga mũkiha ũrĩa ũtwaraga thakame magũrũ-inĩ na nda ũkaimba no lapse no tũrĩke nĩkĩo tũrona athuri tũiguage atĩ arakomire na mũthĩ ndanokĩra gatarĩ kĩo nĩyo ya rapture hihi no ikorwo na itũmi nyingĩ no ikorwo nĩyo ya rapture kana ngoro no kaingĩ ũngĩkaigua nĩ nda ĩramũturia ona ndanakinya thibitarĩ ĩyo nĩyo tondũ nĩ thakame yaitĩka na wanjia gũitĩka mũkiha ũcio nĩguo ũrĩa mũnene ti tũrĩa tũnini ta twa hakiri no ya hakiri ĩngĩrapture nĩ ũgũkinya thibitarĩ no stroke ũkũgĩa no ta aneurysm ĩngĩrapture we yote ĩngĩkarapture nĩ wathira so maũndũ ta maya nĩmo mũno megũtũma ũgakĩmaka tondũ rĩrĩ ndwĩke test nĩ mũndũ namwĩra ĩke test yega ndegwĩka ndwĩke test na nyingĩ rĩ kaiona angĩkorwo nĩ ũretia 200,000 rĩ ndũkĩmicie kawĩra biacara ĩrĩkũ angĩkorwo nĩ ũwambire kũmici cia test nĩ ũngĩkiugire wanjie wĩke test ĩno wĩke no mũrũage ndigwĩka na especially arũme nĩguo insist arĩ mandagĩtarĩ mũndũrũme agoka thibitarĩ take it seriously tondũ ũmedi ũrĩa tũmbĩtwo no nĩ tũkoragwo tũkĩmamia mũno mũtumia angĩturwo nĩ ndateng'eraga ona ti kaingĩ ona he ndagĩtarĩ ũngĩ ũratheka akanjĩra
Thibitarĩ cia Kenya korwo iranaga nĩ arũme itingĩrutaga wĩra matagĩũkaga. No mutumia aturwo nĩ mũtwe, aturwo nĩ nda, atengeraga nĩguo ambe aceke akahubũka. Ĩni. Ona ingĩ nĩ kũrehwo marehagwo nĩ atumia ao. To nĩ agĩturirwo na ndareka ta muthuri ũcio ũraiga to ũcio muthuri kĩrĩa karĩ gĩdathugumaga na nĩ ũndũ bũngĩrĩ pressure kabak ĩgacoka higo-inĩ. Ũcio mũndũ ũngĩkua anytime. Nĩ nyonete ĩrĩ kana atatũ. Tutanacoka ya muthuri ũyũ rĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩhithũkagĩra arũme common, very common ati mĩrimũ ĩno nĩ ũĩkaine nĩ cukari nĩ pressure nĩ kina ati mĩrimũ ĩno nĩ common mũno harĩ athuri. Nĩ mĩingĩ mũno na athuri mutumia akoragwo mbĩtwo ũndũ mwega tondũ mutumia nĩ hinya mũno wone ta mĩrimũ ya ngoro ĩkĩnina mutumia atakinyĩtie mĩaka 50. No mũkorwo mwĩna family njũru mũno ya mĩrimũ ya ngoro tondũ hormone ciao nĩ imaprotectaga. No ithuĩ tũtirĩ. Rĩu arũme wambe ũcirie mũthũndũrũme okorwo nĩ Friday ya kinya rĩ nĩ umĩra nĩ athiĩ na kũu arĩa nyama eka atĩa. So twambe tuge nĩ agĩa cholesterol, nĩ acoka agĩa pressure tondũ pressure nĩ stress atũraga ihenya ona ndagĩa time ya kũhurũka. Nĩ acoka agĩa cukari. Icio itigũkũraga rũciũ na icio ikoragwo ciĩ oguo mũraiga kũmamĩrĩria. Akorwo mũndũ ũyũ nĩ araigua kĩũndũ kĩũru no tondũ nĩ okĩra na ekĩra nguo na thia ona ndarenda gũcekwo. No iria igũkũnina narua rĩu nĩ complications cia mĩrimũ ĩno. Okorwo cholesterol yaku ndĩrĩ wĩ igũrũ na nyambe clarify haha harĩ mwĩroreri atĩ ona wĩ mũhĩnju atĩa no ũgĩe cholesterol. Tũgĩcokeigua cholesterol nĩ aithuĩ ona wĩ mũhĩnju atĩa no ũgĩe cholesterol. Ti atĩ no andũ arĩa atungu magĩaga cholesterol. Tondũ nyamũ ici kaingĩ ikoragwo family-inĩ na nyingĩ metabolism ya mwĩrĩ ndĩkoragwo ĩigananĩire. Rĩu wona icio ciothe ciarega gũcungwo rĩ wanjie kũgĩa complications cia higo. Na tena rĩu nĩ ũrakĩmenya ũrĩa tũragĩkũra rĩ prostate kana ngaĩ nĩ imbaga na ũrĩa raimba nĩguo mathugumo mathiake kahora. Kwanja nyambe njuge thĩna wa mathugumo mũtige kũmamĩrĩria tondũ thĩna wa mathugumo ũrehaga mathĩna merĩ. One, ũkũrehagĩra higo ikarema kũruta wĩra. Two, prostate cancer no ũngĩ tondũ nĩ nyonete andũ aingĩ gũkũ gweta kigo cancer makora ona ndĩra ũrĩa gĩada waru nĩkĩo ũtendaga gũcekwo kaigari tarakĩenda kũmenya kĩndũ ta prostate cancer na ĩngĩmenyeka tene tangĩgĩkũraga. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkua nĩ prostate cancer ĩmenyekete tene. No yanauma prostate ĩyo ndĩtwo nĩ iritũhaga. Koguo ũcoke ũkorwo nĩ arũme na mathĩna maya manyitagwo nĩ mũndũ agathiaga ũgacekagwo mwaka rita rĩmwe na ti maita maingĩ. Mwaka tu rita rĩmwe ũcekwo prostate ũcekwo hemogram icio tũrauga thakame yothe. Tondũ na arũme nĩ makĩaga mathĩna ma leukemia ma lymphoma cancer ya thakame. Ũkorwo nĩ mathugumo ũcekwo cukari ũcekwo pressure ũcekwo tondũ indo ici itigakũgũithio rĩmwe. Na nĩkĩo njiguaga mũrwaru mwacemania nake ugaga aroragirwo ndanoragwo nĩ cukari aroragirwo nĩ kũmamĩrĩria gwake tondũ cukari ndwagĩrĩirwo nĩ gũkũraga ũngĩmenya kana ũheo ndawa iria ciagĩrĩire. Nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere. Ona pressure ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkũraga tondũ nĩ kũrĩ andũ matũraga na pressure mĩaka 40 mĩaka mĩingĩ. No ona tũkĩbrĩmaga mandagĩtarĩ nĩ tũkwenda twanjie ona ithuĩ gwĩcokia kamũcemanio tũrĩ arwaru tũkonaga nĩ tũra play party itũ tondũ angĩkorwo ũragĩkora ndagĩtarĩ agũthũkire rĩ onakorwo ndagĩtarĩ nake ndarĩ out of thĩna ũyũ tondũ nake nĩ kũmenya rĩ nĩ wagĩrĩirwo waigua kaũndũ wokĩra waigua mwĩrĩ waku ti waku thiĩ ũcekwo. Thiĩ ũcekwo. Na niĩ nĩngenagio nĩ arwaru amwe nyonaga akauga njeka no we nĩ ũramenya nĩ okorwo nĩ wakĩmenya hatirĩ na thĩna no akatamba ũnjeke. Nĩ anini mũno but we need to be tukorwo nĩ ithuĩ advocate nĩ ithuĩ tũragucia ndeto ici ti ithuĩ tũreterera atĩ twĩragwo tondũ nĩ mwĩrĩ na mwĩrĩ he mathĩna mamwe igĩaga ũtangĩhota gũcokia. Thĩna ta complication cia cukari no ũre maitho no ũgĩe mũrimũ wa ngoro na kwanja ngoro nĩcio iranina thuri tondũ mũthuri atũire na pressure mũthuri atũire na stress mũthuri atũire na cukari na cholesterol ĩrĩ igũrũ na ciuka kahora na ngoro kwanja ũngĩgĩa heart attack ĩkoyaga mathaa ĩkoya ndagĩka nini mũno nĩ ũgũthira. Ũcegwa kwa heri. Kuga kwa heri no rĩrĩa ũiguaga mũndũ arũgamaga nĩ kwario kwaragĩria andũ akagwa
ucio no athira nä horaga tåthimo tå nä ndäraiga må ndå wothe ona kwanja gå testwo kwanjätie kwagä nginya ciana ti atä mwana arä kia immunization akona ndagĩtarĩ atuĩka mũthuri nagĩrĩirwo agathiaga mwaka agacekwo magego gacekwo onakorwo nĩ thakame tondũ na rĩngĩ nĩ tugaga nĩ kũrĩ cancer ya ciana okorwo acekwo ona mũ advice mũciari ũrĩa mũrarera mwana ũyũ na irio iria arĩrĩaga wona gĩkinya especially rĩu wanje gũtuĩka mũ teenager advice tondũ na andũ aya aingĩ ũrona makĩnyua dawa na njohi marĩ teenager nĩ gũkorwo matirathi gũcekwo nĩguo ndagĩtarĩ detect kana hena stress to wona waga stress ni agĩa depression ni atuĩka ni orĩra dawa-inĩ na mahĩtia nĩ meka atĩa tu magĩnyanjagia onako ti mũrwaru nĩ athiĩ tu acekwo tondũ nĩ rita rĩmwe mwaka na ithuĩ twĩ mandagĩtarĩ to pay attention ti ũthiage atĩ ũrona ũrenda kuona 50 na ũmũthĩ gũkĩra 60 na no nginya nyone no take time na mũrwaru na pay time tondũ na angĩkorwo onakorwo ndũĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na especially mĩrimũ ĩno ĩmwe no nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo trolling na trolling nĩ harĩa mũndũ oka nĩ aturwo nĩ nda nĩ aga appendix nĩ aga kidney stone nĩ aga ndũrĩ kĩndũ ũrona wanjie gũceka tũindo tũngĩ haha na haha dalili njega nĩ atumia tondũ ingĩkũrio mũthĩ mbona njega dalili cia ngoro nĩkĩ kũgĩa mũrimũ wa ngoro andũ aingĩ magwa nĩ gĩthũri nĩ kũremwo nĩ kũhuhia atĩ mũndũ agĩkenyita ũguo akue atĩ nĩ ngoro kũhũra actually ũngĩrora study iria nyingĩ ciekagwo cia ngoro rĩ ciekirwo harĩ arũme ciekagwo harĩ arũme atumia mati-includagwo nĩ studies ici so na yokire kĩndũ mĩaka 5 rĩu mĩthiru harĩa niĩ nĩ nyonete atumia terĩ atataroka agĩturagwo nĩ nda no nĩ ngoro nĩ ngoro ĩna thĩna koguo angĩũka aturwo nĩ nda maita merĩ matatũ na ndirona mũndũ ũyũ ndĩna thĩna rĩ rora ngoro ĩyo ĩtagwo trolling anjia gwĩciria wagĩrĩirwo nĩ nda ũrore system ĩmwe igũrũ na ĩmwe thĩ okorwo nĩ gĩthũri ĩmwe igũrũ na ĩmwe thĩ nĩguo ũgerie gwĩciria nĩkĩ kũrathiĩ no ndarigwo atĩrĩrĩ nĩ ũturirwo mũno nginya nĩ ũgũrire handũ mũkwanjũ agũthiĩ naguo na nĩ wageithio mũno nĩ gacuri nĩngũkwĩra mũrimũ ũngĩ aranjũria kana no mĩrimũ ya arũme no icio citikwarĩria haha atĩrĩrĩ wĩna mũkwanjũ bakora nĩ ũturirwo no we nĩ wainũka na waingĩra mĩrengeti-inĩ ciragia atĩa nĩ nginya thiaga through your mind wa mbere rĩ ndamenya ndĩ mũrwaru ndĩna ruo nĩndoĩ ndĩ mũrwaru no ndiũĩ kĩrĩa itoĩ rĩ ndiũĩ nĩ appendix yakwa ĩrapchĩte and so niĩ ndeciragia ndanyua ndawa painkiller ici ndakĩheo rĩ ruo rwakwa nĩ rwathira no wĩ mũrwaru ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ kĩrĩa akũhe rĩ we wĩtĩkagia ndagĩtarĩ nĩ ũgũteithĩka no ũngĩthiĩ rĩu ndagĩtarĩ agĩkũhe the wrong medicine ĩyo nĩyo ĩkoragwo arĩ nao arĩ challenge nene harĩ mũrwaru tondũ mũrwaru ndangĩhota gwĩthondeka na tũthiaga thibitarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ atũthondeke ũguo niĩ ona angĩkoma ndakomaga njũĩ atĩ ruo rwakwa ngĩũkĩra rũcinĩ ndigakorwo naruo tondũ nĩ ndaheirwo ndawa nĩ ndagĩtarĩ na rĩu ndakĩrora thibitarĩ ĩrĩa ndĩrarĩ rĩ ngaona andũ acio matigĩkorwo makĩhĩtia ũrĩa mareka no gwĩcia nĩ ndehenetie ona gwĩciria atĩ ona ndagĩtarĩ acio no ndagĩtarĩ tondũ ndamenyire ti ndagĩtarĩ thikũ icio ithatũ ciakwa rĩ niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ mathiko makwa mangĩarĩ ma mweri 21 June 2016 tondũ ndaikarire thibitarĩ wiki ĩmwe na ona ndĩ theater nĩ ndaikarire mũno ona my friends arĩa mandwarĩte nĩ maikarire mũno thibitarĩ metereire njũkĩre rĩrĩa ndarĩ hau ndarĩkia gũthĩnjwo nĩ ndagĩtarĩ marĩkia wĩra wao maikarire ho magĩthiũrũrũkĩirie rĩrĩa ndagĩtarĩ anjĩtire ngĩtĩka rĩ andũ acio nĩ makenire mũno ndaiguire andũ acio makena ona nĩ ndonire nĩ makena matuĩka relieved biũ mahũmũka ona nginya makĩhũra makobi ndokĩra rĩrĩa ndagĩtarĩ anjĩtire ngĩtĩka ndagĩtarĩ ndurona
hedio niona dio kwaje Odwamenya kurio kiuria kia mbere ndoririe ndiku ngiro ni ndagitari nane marahura ngiro ni ndagitari ndi thibitari kiuria nu ndehire kikiro ni ndehirwo ndagitari erire o nurse kia nurse take your patient you get to ward hau ni waru ndambiririe rugendo ruru rwa ukuheo dawa ukagerio thaa 10 cia utuku kurutwo thakame ndagitari mokaga every now and then no rudire kindu ndiraria Kneel by waruo tu haha thutha wa kuhekiritwo kneel by mouth uona mundu okakunyona na maitho au ni undu wa mundurume oguo roiga ithua rume ni tukona thina nginya wa kwiaria ningi ndirenda mundu okianyo ni anjiguire tha to ndi murwaru ni made murwaru ni ona mucidia merie ndi murwaru haya owe ko mathi vitani na thathinjwo no my brother derire derire mucidia no my brother derire mundu ngide murwaru ona ndigire ona ni ndirathi theater na your brother wamwira agioka na ruo muno my brother okay after my brother damwirire Tuesday da confirm ne ndirathi theater Wednesday kemuhurira thimu ngima thibitari ria nderirwo these are the results na wathi theater kemuhurira thimu ndina ruo muno na ndamakire tondu ria rita ria kwa ria mbere guthie theater na njigua andu matonya nyumba o makaga gucoka uona ndiendaga kumitonya nani hariona kaundu ka ndahota kuingira ugire mwena urio ngi riu oyoro agiaga muno no ndiataranagia maundu maingi no ni ndageragia gwiciria ruo ruria ndina ruo ruria runginyuma ndera my brother ngimurira thimu korwo Mombatha ngimwira wiki oguo nda confirm rucio ni ngathi theater ndenda uke my brother ndamwita Tuesday okire Friday thiko ithatũ leta ari mathiko ma muratawe ona ni ndariganirwo nginya my brother ndamwirite ni eguka tondu arataria mokire mari ingi ukira mundu wanyu ukira andu aitu riu ona ndariganirwo atiriri my brother ni eguka nake naugire mucii wi murwaru ona ndanauga augire oka Friday niguo ndamuonire mathaa ma rucini akinjira arokire aramithi moka makiamba guthie mathiko ma muratawe Murang'a uguo riu marikia mathiko ri niguo ngire kurora murwa nyina thibitari na no muturagia ndugu no riu ona thina wakwa ti ndugu ati ni ndarigirwo ndambire kiuria kimwe kana no my brother ndoya andu mundu arwa gukamba karigo ka mundu ni munjiraniirwo atembire guthie mathiko na murwa nyina guthijwo arathinjwo uguo ndio kana getagirira giuke akirwo na murwa nyina nake ni akihurukire agithio mangi na undu ucio no atumire ndirute muno ngimenya wa mbere arata mundu ni hakuhe muno ugera nginya andu aria muciaranirwo nao tondu thibitari andu aria ndonire muno na banene andu aria ndonire thibitari yari aratako aria mathidaga mokaga thibitari thinacara ya rucini angimomage nginya thaa 6 cia utuku tuikarite na ona ndirari ona ndakoma megwikara hau ngome ndagitari oka makero maumeja makauma ndagitari akarikia nani magacoka ndauma thibitari my brother tukiinuka gwakwa tugikara muthenya wa mbere muthenya wa keri ngiririkana ati ngithie thieta niguo ndamuni ndagukira ru ndi mucie riu ngimuria ngimwira ru ndirahonire na ndaumire thibitari ura no nyende agicoke gwake akarore andu ake to amuni da muno thibitari ti mucie tondu iguku mucio ndaru ndwaranjikira tondu ndina andu ndina mundu wa wira wa kundora yo ni ndiraria njega arata no maroka kuma rucini nginya hwaini no maroka kundora ona andu amuci magiuka ni ona ndiamerire moke to majira ni maroka na mwirire mareke hone ni ngathi kumona muci riu we murwaru cio kamona ni ndaberie ona ni ngathi kumona muci ndora jambo tekwenda debriefo na ndio ya ndio kidu kaundu no reke ni riri you know ndiraga andu atiriri
ndege jugire haha ni dereto my mom was a single mother na gikoro he kindu my mom adutire muno which I'm so proud of. Na I would like to tell onarume mami dakinya miaka 18 maiko ajitire kijita Mwangi uka uwe excitement ile amudu eteto ni nyina ari ndu nake Daudi kugororero na mamu wanyu dadi yakejira atiriri nweru wina miaka igana bagiri gukujita na miaka ciokera kijira ruri wina miaka 18 na kuma umuthiri muturire waku ri moko-ini maku ugiya no wohwo no utwarwo njera amundu ukinya miaka 18 ri rekara kwa nyina riki ewa we mundu mugima we njui hore ri riu ni ndi njui hore ni mamu wa njera no akinjira atiriri hindi ciothe ri koragwo we mundu always be a man and never be anything else apart from a man. Leo ni kwiyumia gwakwa ni atiriri ni nderitwo ni mami ngoragwo ndi mundu rume hindi ciothe agicoka riria ndamunindaga muno ri mami akihuruka riu ahuruka ndina miaka 21 ri riu nona ngiuma makiria tumirio na makiria makiria tondu uri uranjiraga maundu no ringira thire tuikare thi nake twarie tondu ona ndi no ndi murwaru ri kiria kiangiaga muno ni kurora back ngona atiriri mami ahurukire 2000 so ni miaka 18 rathira mweri wena mwaka uyu ndo uragia atiriri ko mami hori ona ngiugite gwikara ndangirauma ha thibitari ona maundu maya mothe ndire ko ni ritu ya ndagitari mamu no ngire ha ngireka no ru to ndari hori riu nona no nginya ngiakihumire ta mundu mengiuge ru my brother ona ngoro ndano kari no ngurugama na gwiciria ona rumegi kiria gitumaga ona mundu meangirwara no ukore ona aciarie ri memuyo ndagithi kuithia mwire no ere nyina ona mundu meangigura kanya muhando hakwandika ithe kana mutumia one na family andikaga nyina ni tondu ngwataniro ya mwana na nyina kuma enda ginya agikura bureri-ini kuona no wamuheaga irio no wamutwara thukuru arwara akamutwara thibitari agwa no ramuhura na akamuthambia ri iyo nditumaga mundu akorwo manyitanite na nyina muno na gwiciria kiu ni kindu kimwe kiria giatumaga ati ona riria ndiraigua ruo muno ruo rwakwa runene muno rwari ati koma miehori maundu mamwe mangiri mahuthu tondu na nyumba riria ndaroraga ona andu aria maroka no muthi ni njugaga ngauga mundu wothe muciari wake muoyo ni wega kumutia na kumurora na kumumenyagirira tondu mahinda maingi tumabataraga ona andu othe no magutige tondu ndonire uguo nie no ni ndamenyire mutumia ucio kwari ho ndangiathigire angiathire thieta nani na ni njokagiria Ngai ngatho ni undu wa arata akwa masainire ndonyio thieta tondu family ndiriho tondu hatire mundu wokire ungiarugamire auge ati mundu uyu ni witu kana ni murwa nyina ni arata moki ara madwaria thibitari no masainire ndonyio thieta na maikarire hau mathaa 5:30 nyume thieta nigetha moke manyone ndauma thieta mainukire ru mona ndathie ward na ndakoma ru makimenya basi ukamira hau ndagitari gieka ado aige especially arume ni maranyitwo ni muruthi moyo witato wa pressure atwathuthuria twina nderito turonire pressure ici iraumana na kundu kuingi kundu kuingi na tena nyuma na gitari mutire spared sasa nakwaja ne woro na kiora igwate marathi wetha Samantha todo atakura kwena thina nitu katwaririo horo wa riri wa family na uria family yagirwo ni kurugama na muno arume na kiria kiratuma tuone ati ni arume aingi muno marako magatira atumia tuiwanie ciuria cigana ona ati ndwari ici cia arume iraumako stress pointers irauma na ni atia tungika
ona arumeri ni athe tungika ciama ni guthira ciathirire arume ni kure momwale mirwo ni kunyitanaga handu mukarie niki gitumaga arume ningi konde na kaundu ndathie through ona ka mucie tarurusu ni Valentine ati ando ingi kuga ngorera kena no we nurarikana muhuko waku uria uikaira ufejete kofeja wahu hea mero niko mleji nveni kumita anyway atero chukweda kwenda rumega gava kamera gakaruga tono kinyari twara tu mahwa hana twagire ngara nduru niki towa kainu kaida atumuthenyo kegoche wiraini rai kwa hana go ingekumunyiraria tareke twabe kiroko ngurere mimani mundu mwatha ko ajirire atiriri ajirire rucio ona thimwe kugura Carrington karia hurwe gamba gatairuraya tondu twiri turia tuothe hene tie rucio gutiro na kamwe arenda kuona na ndarenda kuya thimu ciao no the ni marenda mahua na matwaro out arekira njira ati erengiriga ya twarire handu ati mahua ikora mangi ta 10 kigo kugura gonde namba 10 tuwarajiraga rucio nuguo muthenya uria very expensive rucio muthenya uria very expensive ukira nginya Christmas no ni muthenya umwe twaroiga we rucio akahoria thimu ahane te kanitha ata kamihingura 15 mawoni na andwari ciarume kwero ndakoma hau haguka athie kioro akinya agetaga ngai kawa ni ndatheka na tikwenda ni ndatheka no tikwenda kinyamba guthie wira Jane Fester's favorite athuri murimo nduri jaba. Please learn to communicate, especially when sick. Zachary Mike Naderi tumuliaka geithia ageni acio mundu na joria dagitari kana ni kure kodu mundu agithitaga dagitari in case of a misdiagnosis todo ni ado aige makuaga kana magathinekana na kuhuthira mbeca nyingi na arathondekwo thina uria atari naguo na uhoro ucio wa murwaru kwamba gwitio mbeca atanathondekwo ni hari dagitari niki kifata muno ni mbeca kana mwana ndaigua kiu no nyambe turia na mbere Naomi Richard hey njega na ihora muthuri ucio mwire aturire ngai kuringana na woni wakwa thibitari ni matumaga ikuo cioneke cingiota kurigiririo woi ni makite muno ni testimony yaku guciria rugano rwaku rugano rwaku ti story ni testimony atetiria cia wa marimo zipi bansh legi muno engineer tukotung and arume marwaraga ni kuhe stress katoikeria tugicoka ni tukwaria maundu macio na ni njui ona ukiri na group ukilidaga ya athuri no twire athuri nao group ni ire lidaga ri niki kiu marauga kiramoraga muno especially athuri aya kuma 35 guthii na iguru ri niki kiu raigua tikiramoraga muno tabarira yake muri muthenya umwe tukiariria horo wa ndwari cia arume kiria kirasirehe na arume ni kireke tutige gukira na kaundu na inyue mwe meci atumia itu sisters itu mothers itu rekei muona mundu ni ajirie gukira ati mwamunengera irio arume ici kwa igiri acikia na hau he kaundu keriai kumenya niki kiramuria tondu arume kaingi tutiendaga kwaria na kiu nikio kiratunina tuikirie nitucoka kipindi cha lala salama.